Njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka nacio thegere ciiragwo igukinya igiri itiremagwo ni mwatu. Na thiine wa urimi he bata arimi kunyitanira nigetha gukorwo makigacira hamwe. Gakunyita ugeni hwaine wa umuthi tafarira ni kayuka murimi njitagwo Muciri FM murimi digital na gikwira digital ndakwirire ni kuga ne njitikirite kwamukira na gukorwo ngihimberia njira cia kiriu cia urimi nigetha gukorwo ngigacira urimi-ini. Muthenya wa umuthi taguo ndakwira ndenda twariririe uhoro wa unyitaniri thiine wa urimi na studio ndina mugeni njamba imwe ikoretwo ikinyitithania arimi nigetha makorwo makigacira tondu aranjira nerikitie kumenya ati ti itheru kiara kimwe gitiuragaga nda. Gakunyita ugeni bwana Wallace. Niguo. Karibu sana studio sheet. Thank you very much. No twende tukumenye hihi makiria Wallace no na ne atia ekaga. Ni wega nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV na ni wega muno ndagucokire ngatho. Wallace ni chairman wa Ifam Housing Cooperative na ekire guku taoni na turutithanagia wira na Kenya aria mendete uhoro muno wa kurima wa urimi digital. Urimi digital ni guturariria thiku ici na tukiaria uhoro wa kurehe arimi hamwe ri hihi ni umithio uriku ukoragwo ukioneka riria arimi metikirite kunyitanira. Nyambe njugi ati cooperative ni gikundi kinene kiria ikoragwo na tafarira kana program cia andu mareka undu hanaine kana undu wina kiguni hario na cooperative kana ikundi icio ciari nyingi muno hindi ya tene tondu ciateithagia andu uhoro wigi urimi wa kahua ukona andu nimabundithagio mutafarire mwega wa kurima kahua urimi wa iria nigetha urimi wa iria na nigetha mahote gwika maundu metagwo validation kana kugacirithia indo iria maruta mugunda-ini cikorwo ciina ugaciru igicoka guthie thoko-ini nigetha mahote kuona mbeca iria njega na kiria gatumaga guthie uguo ni tondu we wiika kindu kiria ungiruta ri gitigikorwo kina economic value ta cirutitwo cie nyingi hingo ciothe twi kunyitana ni hakoragwo na umithio makiri tondu thiine wa urimi ni hakorwo na kindu gitagwo quantity na quality riu thiine wa ikundi kana cooperative ni hakoragwo ari raithi gu control kindu gitagwo quality tondu ni mararora na hena accountability niguo ni urarora jirani yaku kona kana ni areka uria we ureka na ikorwo ndareka uria kwagirire ri ni ugukimuga tondu ndukwenda quality ithuke mukaga mbeca na hena uhoro wa gukorwo na quantity iria yagirire mugakorwo na namba iria ciagirire nigetha muhote kunyita market iria yagirire. Na tukirora mathothaiti maya ri tutathite ona guthii hare uciarithania wa indo kana gukorwo ni urimi-ini ni maundu mariku hihi makoragwo makihoteka ndere andu me hamwe. Number one ni maundu maingi ni mahotaga ku negotiate farm inputs kana indo cia gwikira thiini wa migunda ta fertilizer makahota ku negotiate ongorwo ni indo iria igita dawa na makiria wona maruta produce ciao tondu ni meguthomithio all along ni hegukorwo na program ya guthomithio ri makahota gukorwo na thoko njega magakorwo na mieke ya ku negotiate thoko nginya iria nene cia international market. Iyo ni ruru iria yagirire ya cooperative nikio cooperative ciambagiririo nikio cia register tondu ngirora history ya cooperative cia register ona muthungu atanauma guku miaka mingi muno na cooperative umuthi thiini wa bururi wa Kenya ni ci contributaga up to 43% ya GDP ya maundu maria marekika economically uteithia andu aikari a Kenya ri ni contributaga about 43%. Na tukirora tukiari horo wa mathothaiti maingi makoretwo magikua hihi niki gikoretwo gicungiriria mathothaiti maya makorwo matagwika wega. Ungirora wega bwana FM thiini wa Kenya kindu giothe gitari na mbeca itaracenjania moko andu matihotaga gutwara attention yao handu hau. Kindu kiria mbeca kiracenjania moko ri niho attention ikaga atia tondu andu a Kenya ni mendete mbeca ndikuga ni a Kenya ika no andu generally ni mendete handu harauma kanyamu na nikukuhe muhiano umwe nigetha wone uria ndirauga. Ungigera Thika Road ukore lori ikwamite ndukorie ni yake iyo lori ni ya gukua mboga. Ungigera Thika Road ukore ga pick up gakuru kararuta ndogo njiru na karathi gakiremagirirwo ndukorie ni gake gakuite makondofia gagitwara airport. No ungigera Thika Road iyo wone pick up njiru ya kuhetuka KCK umenye ni ya mira gitumi niki tondu iyo produce iyo ikuitwo ri ina mbeca nyingi gukira makondofia mariku kana gukira mboga iriku mboga iria koguo andu matiramba kurora ati kana
cooperative nä ramateithia muno ta haria harauma ta haria harauma mbeca koguo riu cooperative nä ciaingĩrĩirwo nĩ maũndũ ma ciaga mbeca muno andũ magatiganĩria ukona andũ matirenda kwĩrutĩra na nĩ kuga gũtikoragwo na mawatho ma gũkorwo makĩgitĩra kana gũthaitĩra society ta iria itigakorwo igĩkua kuma gwĩ thirikari kana ona kuma kũrĩ acirika arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩrĩa he kĩndũ gĩtagwo cooperative act rĩ nĩyo kĩrĩ watho ũrĩa ũngavanaga cooperative ciothe no rĩu cooperative act nĩho members maikaraga thĩ magethondekera mawatho mao metagwo bylaws methondekera mawatho mao rĩ marĩa marakuruhana na cooperative act rĩ makaigua tũrĩigagĩra cooperative ĩno no tũrĩkaga ũũ no na hatirĩ mũndũ ũmoragia nĩ makorwo mena ũhuru no nĩguo ngwendaga gũtarĩria atĩ gũkĩrĩ andũ angĩ magĩtĩkaga advantage andũ arĩa magatiganĩria cooperative gũtongoria tondũ ndĩrĩ kĩndũ kĩnene ĩrakĩmarehera na arĩa angĩ matarĩega hihi rĩ mangĩingĩra kuo rĩ makarehe kĩndũ gĩtagwo corruption mathothaitie kĩrĩa marĩa wonaga mega hihi nĩkĩo gĩtũmaga ũkona atĩ nĩ matigire gũkorwo members nĩ marahinyĩrĩrĩka matirateithĩka okorwo no atĩ tarĩu sector-inĩ ya kahũa rĩ thothaitĩ ĩrĩa yarĩ ĩteithie members mone thoko njega rĩ ũkona andũ arĩa mena corruption ona matirĩ kũrĩa thothaitĩ-inĩ me kũrĩa gĩcungi-inĩ gĩa kũrĩa mbeca cireka atĩa ciragera rĩu kaigua mũrĩmi kũrĩa no gũkaya arakaya atongoria arĩa me kũrĩa thothaitĩ-inĩ no gũkaya marakaya nao magagĩtiganĩria wĩra ũcio tondũ hatirĩ kĩndũ mareka atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ marona na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi digital ona nĩ ndĩrona kũrĩa e-farm nĩ ndĩrona mbica iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩo harĩa nĩ mũheani mwerekera wakwa atĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrehe andũ magakorwo magĩthomithio hihi ũyũ nĩ ũndũ ũmwe mathothaitĩ ta maya makoretwo magĩka ti maingĩ mekaga ũguo maingĩ mathothaitĩ mathiraga na kĩndũ gĩtagwo cash crop kahũa na macani na indo iria ingĩ na rĩu nĩwamenya ũrĩa gũtaragĩria nĩ atĩ mbeca ciaga mũno aspect ya mbeca gũcenjania moko yaga mũno rĩ maingĩ nĩ matiganĩirio ũkona rĩu andũ marenda gũkorwo o mũndũ kĩũmbe eke ũrĩa ekaga ũcio agĩciria munye kahũa he hĩndĩ ndaiguaga andũ ũngĩamunyire kahũa nĩ kwarĩ na watho ndũngĩamunyire kahũa he hĩndĩ no nginya ũngĩahũthĩrire ndawa fulani nĩgetha one maciaro marĩa magĩrĩire kana nĩ ũndũ wa quality rĩu mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda tondũ wa mbeca gũkorwo mathothaitĩ macio nĩ maraga hinya matirahota ku-enforce tarĩu ngũhe example ya thothaitĩ ya iria cikoretwo kuo na ikoretwo ciĩna ngumo mũno na ikoretwo igĩka wega nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ hena mbeca iracenjania moko rĩu ĩgathondekwo ĩgakorwo ĩ enterprise yakorwo enterprise ile ikarehe mĩeke ya mawĩra na tondũ gwaku gũtingĩhũtwo wĩna iria ona rita igĩrĩ no ũgũthũke harĩa ũguo nduka-inĩ ũnengerwo nginyagia mũtu na ũnengerwo kĩrĩa kĩngĩ mwana waku no anengerwo bithi rĩ nĩ ũkũhota nginya kũmenyerera ng'ombe ĩrĩkũ nĩ ũkũhota kũmĩmenyerera na no ũmunye nginya kahũa kau ũhande thara nĩguo andũ aingĩ mekaga tondũ nĩũramenya ng'ombe ĩno ĩna umithio harĩ famĩlĩ yaku gũkĩra kahũa karĩkũ koguo andũ marũmagĩrĩra harĩa marona kĩndũ tũkĩguthũka hau hena irio rĩ nĩ kuga atĩ mawatho marĩa marĩ kuo thirikari hihi nĩ gũkorwo ĩkoretwo ĩtiganĩirie mathothaitĩ maitũ kana kũrĩ ona watho hihi kũrĩ ona watho no watho ũcio rĩ ndwĩkagĩrwo hinya mũno tondũ nawe ũmwe wa cooperative rĩ ũrarora kana nĩ ũrateithĩka waingĩrire cooperative ĩyo nĩgetha ũteithĩke koguo ũngĩona ndũgũteithĩka rĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩkuoera njũgũ makwĩra no nginya ũikare handũ harĩkũ rĩu approach ĩrĩa yagĩrĩire Bwana FM nĩ andũ manyitane macokie makinya na thutha manyitane mahũthĩre principles icio ciarĩ cia cooperative tondũ ciarĩ njega mũno cia andũ kũrĩma me hamwe tondũ andũ marĩma me hamwe ũngĩrora ta rĩu Tanzania gĩtũmaga matũhote na irio ũgacĩru wa irio nĩ tondũ me handũ hamwe marĩmaga na ũjamaa ũngĩrora Israel kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ matũhote na ũkaigua atĩ nĩo matwendagĩrĩirwo nĩ gabũrũri kanini gĩtũmi nao mahũthagĩra system ĩyo yao ĩgĩtagwo kibbutz arĩmi makanyitana makarĩma kĩndũ kĩmwe atĩ ũmũthĩ ũmerwo mahande mboco othe marahanda kĩ koguo ona kũngiumĩra gathĩna ka mboco ĩrio nĩ raithi gũ control rĩu tũtikwĩra thirikari saidia ithuĩ nĩ ithuĩ andũ na ithuĩ twĩna resources twĩna mĩgũnda na mĩgũnda ĩna maĩ kĩndũ mĩgũnda yekire rĩ no kũnyiha yanyihire tondũ nĩ twatinangirie mũno tũkĩaga priorities maũndũ-inĩ ma mĩgũnda na tũkiuga horo wa mĩgũnda kũnyiha hihi tokorwo ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie cooperative ta ici ikorwo igĩkua nĩ ũmwe wa ũndũ ũrĩa major na gũkorwo tũ divertĩte attention itũ maũndũ-inĩ mangĩ atĩ ona ciana citũ cikiuma thukuru mũndũ wothe FM nginya we nani tũkũrĩte tũĩ atĩ kũrĩma nĩ kwa andũ arĩa igũta andũ arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta na arĩa maremwo nĩ thukuru tondũ wĩragwo waremwo nĩ thukuru ũikara mũciĩ wĩkĩte ũragwo wandĩkwo wĩra ũkerwo waremwo nĩ wĩra ũgũthiĩ mũciĩ wĩkate koguo ithuĩ tuonaga twakũrĩo twaciarire tũĩ atĩ kũrĩma nĩ kwa andũ arĩa akũrũ kana andũ arĩa matarĩ na wĩra wa gwĩka atĩa ũkaga attention ĩyo ya ũrĩmi koguo na mĩgũnda ĩyo yanyiha rĩ ũkona focus rĩ andũ mareciria ũrĩa mangĩatũra mĩgũnda mendie broti njega
no matireci ati Na make twagura manyũmba broti icio ri twagura broti icio na twakeri tuririaga ki kuguo tucoke makinya na thutha tuyurie atiriri korwo no tũhote kũnyitithania mĩgũnda ituĩke ĩka 1000 gĩcigo fulani Kiambu kana Kirinyaga ti kũnyitithania taitũ aca we ũkorwo ũkĩmenya wĩna ĩka ciaku 2 ũrĩa na ĩka ciake 5 ũcio ũngĩ ĩka ciake 10 tũrĩme kĩndũ kĩhanaine nĩyo nĩkĩo kĩroto kĩrĩa ithuĩ tũrarehera andũ kũmera atĩ he mbica ndĩrerorera harĩa ngona wĩra ũrĩa mũkoragwo mũkĩruta kũrĩa e-farm nĩ maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria atĩ tũnyitane hamwe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi mũkinyanĩru tondũ ũrĩmi wa rĩu nĩ mũritũ tondũ wa challenges iria kana maũndũ marĩa mũrĩmi ararũa namo hena maũndũ ma climate gũcenjia nona mbura ndĩraura ũrĩa yauraga tene mĩmera ĩtũtirĩ na ũma atĩ mbura ĩno nĩ ĩgũthiĩ no Ngai ndarĩ handũ ahĩtĩtie tondũ maĩ marĩa atũmbĩire mamirioni ma mĩaka mathiru marĩ o gũkũ matirĩ ma evaporate magathi kũndũ kũngĩ ũrĩa twagire gwĩka nĩ kũiyũria ũrĩa tũngĩmagucia tondũ marĩ haha rungu rĩ tumarute mahote gwĩka atĩa kũmahũthĩra kuguo rĩ kũrĩ maru nĩ kũrabatara mbeca nyingĩ nĩ kũrabatara technology nĩ kũrabatara skill nene mũno nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩkũ na we wĩika ndũngĩhota ona ũkorwo wĩna ĩka 10 ndũngĩthi kwenja borehole ndũngĩhota kwenja damu ndũngĩhota kuguo no twĩ hamwe twanyitana rĩ twanyitana rĩ no tũhote gwĩka maũndũ macio mothe tondũ mĩciĩ ona ĩngĩnyitana 5 rĩ nĩ mekwenja damu ĩmwe na nĩ kũmateithia andũ mangĩnyitana mena ĩka 10 andũ 100 rĩmwe rĩ nĩmekũhanda biribiri tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno marenda biribiri wa export no matirĩ kũndũ mangĩhandĩrwo ona matingĩhota kũruta biribiri ĩna gĩkĩro kana mahote kũruta nginya nĩo hau tondũ nake mũndũ wa export rĩ egũka kwĩra niĩ ndĩrenda tani 90 tani 15 na tani icio 90 rĩ kana 15 no nginya ũrehage o mweri tondũ thoko ĩkuo kĩangwĩre Bwana FM thĩna harĩ ũrĩ ti thoko mũndũ kana kwĩre thĩna nĩ thoko thĩna nĩ production tondũ ũngĩkorwo wĩika na wĩna ĩka 5 cia mboga na wĩna kũguo ngobiti no cithũkĩre kũu tondũ ĩka 5 no ũngĩhũra thimũ Nairobi no ũngĩgĩra no ĩkorwo wĩna ĩka 200 andũ othe arĩa matwaraga ma supermarket kana matwaraga mĩkawa-inĩ marĩmbũkaga nginya tene na makagĩra hau tondũ nĩ maramenya nĩ mekuona kĩrĩa marenda na ti-itherũ hena bata tũnyitane na ona tũkĩrora ũnyitanĩri ũyũ rotaguo wa gweta nĩ atĩ ona itũra nĩ tũkũhota gũkũria hamwe ĩni na tucokie focus itu maũndũ-inĩ ma agriculture na njuge thirikari nĩ rutĩte wĩra wayo tondũ nĩ ũkuona tarĩ thirikari cia kaunti nĩ irahingũrire mabara marekĩrwo maramu kũrĩa kũrageraga maĩ kũrathondekwo kũrekĩrwo karabati no twarikia gwĩka ũguo rĩ tuona kamũgũnda kega rĩ tũgagatinangia tukendia broti maguta tukera andũ atĩrĩrĩ ona nĩ harakwo bara ya rami hau handũ ha twĩcirie ũrĩa tũngĩkũria kĩndũ bara ĩno ĩhũthĩkage ya gũtransport rĩ tondũ angĩkorwo nĩ mbeca tũrenda gũthondeka rĩ gũtinangia na kurima no uthondeke mbeca na ihenya gukira gutinangia na nĩ ngũkũhe mũhiano ũmwe ũngĩhanda gabegũ kamwe ka mbembe karutaga mĩcakwe 2 mĩcakwe 2 ĩrutaga mbembe 400 na nĩ mĩeri 4 koguo gabegũ kamwe ka mbembe no gagũciarĩre maita 400 kahinda ka mĩeri 4 na tũgũtinĩria hau ha kabegũ kau karaciara na ithuĩ twĩre mwĩroreri witũ onawe harĩa ũrĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũnyitanĩri wa arĩmi na kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ tũrakũria hihi we nĩ ũnyitanĩte na arĩmi arĩa angĩ we hihi nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ũrĩmi na twĩre nĩ atĩa mũkoragwo mũgĩka na twĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũhotete gũkorwo mũkĩhotithia nĩ ũndũ wa ũrĩmi mwĩ hamwe na hihi no ũtwĩre nĩ ihĩngĩca irĩkũ mũkoragwo nacio thothaitĩ-inĩ ĩrĩa yanyu nĩ tũgũtithia na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tondũ twakĩkunda tũmaĩ tũtũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria atwĩre mekaga atĩa ta e-farm ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi tũkĩarĩrĩria ũnyitanĩri wa arĩmi nĩgetha tũkorwo twĩna mahinya na mayũ kũringana na ũrĩa mũtaaramu witũ aratũtarĩria na he kĩũria kĩroka gĩkanjũria atĩ Benja Ngai arauga agwetire nĩ wa e-farm mekaga atĩa? Nĩ wega mũno e-farm nĩ kũnyitithania andũ twina members tarũ 600 na aingĩ ao nĩ arĩmi tondũ tugaga kũrĩma to nginya oe hũma ũthiĩ mũgũnda ũkarĩme kana thururu kũrĩma no ũrĩme nginyagia na mbeca no ũndũ tũtarenda gwĩka tũtirenda gũkwĩra ũthiĩ ũkarĩme kũrĩma kũrĩa ũthiaga weekend kũrora kana mbembe ciaku no cirakũra aca nĩgetha tũhote kũrũa na thĩna ũrĩa wĩkuo wa wagi wa irio cia kũigana thĩinĩ wa bũrũri witũ toguo ndatarĩria na tũ employ technology yagĩrĩire no nginya tũrehe kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo proficiency no nginya tũrehe ataaramu a ũrĩmi andũ aya nĩ metagwo agronomist koguo ithuĩ e-farm
twendaga kurima urimi wa hamwe riu kwa muhiano twina aka 40 cia Olkarau turimite waru na tukarima mboga kugo twarima twi hamwe andu aria me hau uguo irio nao nimekuona uria tweka na nimekuhota gwika uguo thiini wa micii yao kana moke tunyitanire waru ici murarima mwi hamwe kana ni mundu umwe mutigeire arime haria acoke enderia twandikite andu a wira urimi ni kuutua tutuite commercial ni ku commercialize tukatua ni biashara kugo thiini wa biashara yaku ri ona eno andikaga mundu wa wira no caragia mundu uria muthomu uria ungihota wira uriku wira ucio no kamwira wira uria arirutaga kugo na ithui ni biashara tumigite biashara nigetha we murimi kana we murimi munini uhote gutwika encouraged tondu tugire urimi uragirwo value nundu wa kwaga mbeca turenda kuonia andu ati urimi wina mbeca wina kindu kirauma na nikio approach itu ni twiraga andu ati ongo wi town tawe kana wendete kurima rehe mbeca ciaku iria wina cio turugire he ciringi 300 tukuhe greenhouse greenhouse hiyo imwe tugwikira hamwe na ya members aria angi twekira hamwe ri riu kwina mai kwina mundu wa wira agronomist ni arithia kurora tiri no atestirwo na everything kukira turahanda ku kana nyanya kana mboga ri twina assurity ati kina ki already kina market na ni kindu gikwendeka na ni kindu kiria kiagiriire kuguo ri we turi kuhea maciaro guaranteed ati o mweri o mwaka turi kuhea ciringi 500 na ngirora bica iria turakorwo tugikire hari ni muhene mwerekera wako ni aranyonia ati mbeu njithi nio aingi thiini wa gikundi kiria ukoragwo nakio motete ati kuguciriria mbeu njithi ni etha makorwo makiingira urimi tondu o ta uguo kugite urimi wonagwo ta wandu aria akuru aria matari na kanyamu kangi na Bwana FM ni gucenjia mwiciririe na niguo turenda andu mabe macenjie mindset tago mindset turamba kwariria mwiciririe wa andu anini tumere ati ni mwiragwo ati work smart ti kuruta wira na thimu ya smartphone asa work smart ni kuga ukorwo no wigiire goals smart nicio citagwo specific measurable attainable timely and timely and reasonable no ti kuga ati urute wira na ki tondu no nginya urute wira na kio kugo kona andu aria nini maita maingi mareciria uria mangioya thimu methe Facebook kana meke atia kana mathie na laptop makarutira muthemba ucio no turamera ati hena faida makiria handu aguthi gwetha mawira tauni kwina faida makiria tukiruta wira ucio smart thini wa migunda itu tondu tuguthondeka mbeca na ni wagweta smartphone na mbeu njithi tu utari na smartphone nduri undu uria reka na ifam hihi muhotete gukorwo mukiingeria ate maundu maya ma njira cia kiriu hihi ona app ni tutugaga mundu utari na app thiko ici ndaiguaga thimu taiganire mwikite ate nigetha mukorwo twina mitambo ya electronic tondu ni ukuhota ukihoteka ati mundu uria wi town we ni urihota ku invest mbeca ciaku ukamenya mbeca ciaku ciathie kuhanda ki kana ni nyanya kana ni hoho kana ni gitunguru makiria mutambo-ini ucio wa ifam ni urihotaga kuoda kana kugura nitukora mutambo uri kuhotithagia kugura kindu kiu ati we ni warutire mbeca cia kuhandithia na ningi ni wahota kugura tondu wi member wake wa ifam ko ni tu employed kana ni tu applyte muno technology ino wa mitambo ito ya ifam ni turenda uhoro uyu makiria na to wa ifam ni turenda kumenya uria tukunyitana ri tungika tandu tondu ta kiuria kimwe kiroma haha kuma gwi Kedi arauga nie ni magira miru no gwitu gutikoragwo na thothaiti ni ciakuire ciothe tungika atia nigetha tukirie thothaiti citu undu uria tungika ni kwamba kumenya ati twina bata ucio kwamba kumenya ati twina need iyo twambe turealize ati thiini wa bururi witu ni tuhutite na kila kindu kira consume ndonire muthenya ungi mutongoria wa bururi akiuga kwina ng'aragu na kuratwika nginya na mbembe ni kuma thiini wa bururi wa Mexico na iringi ciume thiini wa Ethiopia ucio ti undu mwega na ti undu funny tutigie gukorwo tugitheka twambe turealize twina thina uriku twina thina ucio number 2 ri agikorwo mwi handu na ni muramenya no mwende kunyitana mwi gikundi na mutiura muginyitana ri ithu twina ifam ni tuthondekete platform iyo ya kunyitithania andu na guteithia andu na thiini wa mutabarire witu turamba kuma train twama train tukamonia kira mekuhanda matira kira mekuhanda ri ni ithu tukumateithiriria na mbegu ogo matire mbeca ni tukumarehera andu akumahe mbeca na thoko ni ithu twinayo na nikio tuthondekete show mweri 3 Mei kuria Duberry Stadium andu moke meyonere na mone tukiguria concept ito ya farming ya electronic farming that is e-farm commercial farming na mone uria mangiteithika matwika group tukumahe kiria marenda gu produce ma produce ni ithu turiguraga
na tukamenderia. No agweta hau ha mbeca na kiuria kiroma kwi Mwangangi Embu arauga guku Embu ni twari na cooperative society no nie ni ndaumire mbeca citu ciarĩo mbeca cia arĩmi nĩ irarĩo mũno twĩ gĩtiribũ kĩa ũteti na ateti no ũkĩũĩ ũrĩa mekaga tũngĩka atĩa nĩgetha tũgitĩre mbeca citu kumana na number one no njuge ati mundu atanakigira cooperative ri no nginya amenye objectives ya cooperative yo nĩ irĩkũ na no nginya umenye ura invest kana mbeca ciaku urekira cooperative yo ina legal framework ya kuigana utari ithuĩ thĩinĩ wa IFAM mbeca iria ciothe warehe tiga rithiti ucoka ukaheo kĩndũ gĩtagwo contract ati wona warehe mbeca ciaku nĩ 10,000 kana nĩ 50,000 waheo contract ihũrĩtwo mũhũri-inĩ wa akiri wakiri ucio ni arorete na akarora akona ati cooperative ina capacity ya kuruta wĩra ũrĩkũ kuruta wĩra ucio waheo contract ni kuga ati mbeca ciaku ni guaranteed maciaro maria werirwo twakwirira 30% twakwirira 50% 60% kana 80% no nginyagia ukanagirwo maciaro macio ni wira witu ithuĩ twĩ cooperative to make sure ati mumero uria twahanda ni twawigira nginyagia insurance nigetha hatikanae kugia undu ati crop yo no ifail tukwira ati tutionire mbeca cia gukuriha no agweta uigĩrĩrĩki na mbeca tuoka gwetha mbeca na tuga tuhũthĩre mbeca nigetha tuthondeke mbeca mundu agĩuka cooperative-inĩ ri nĩ mbeca ta cigana agĩrĩire nĩ gukorwo aigĩte tondu turera mbeũ njĩthĩ ikorwo ikirehe mbeca nigetha tuonjorithie nĩ mbeca ta cigana makubatara nigetha maingĩre ũrĩmi-inĩ wanyu urimi wa andu manyitanĩte no urime na mbeca nini ta 50,000 50,000 nicio nini tungiuga cingihe mundu maciaro tondu ngiuga ni kurima mugunda waku wĩika ri urimi commercial ũkuhe mbeca ri nduri hindi ũngĩkĩra tutarĩte nginya security maĩ thitima everything kindo giothe kirabatarania ndawa na mbegu na ki ndũngĩhũthĩra makĩria thĩ wa ciringi 200,000 nigetha wone returns no ithuĩ tuthondekete tabarĩra ati ona investete 50,000 peke yake ni uriona 30%. University ciringi 100,000 ni uriona up to 60% per annum. Makiria uharia ndenda unyite ni ati turenda gucenjia mwiciririe wa andu matige kuona ati urimi tari wira wa andu aria matari wira mone urimi to embrace urimi tuone urimi ati no utuhe mbeca ta maundu maria mangitwikaga nigetha tuhote kuhe attention na tuhote kuhe emphasis na ona tweka uguo ri turionaga migunda itu no iratuhe maciaro na no iratuhe maumithio mangi Njogu Kirinyaga na Njogu atumite ndumiriri nyingi biu arauga ndicokete guthoma ndumiriri ciake no muthenya wa umuthi ni twathoma ati arauga ithuĩ tũrĩmaga biribiri hoho twĩ gĩkundi kĩa anake mũgwanja no tũtikoretwo twĩna thoko mũrĩmi ta ũyũ tũngĩmũteithia atĩa kana gĩkundi ta gĩkĩ gĩake no nyende kũmenya cigana atĩa na ndaugĩte ni cigana atĩa ndaugĩte ni cigana atĩa no arauga marĩ mũgwanja nĩ gĩkundi tondũ he mũndũ ũngĩ wanjĩrire na marenge maingĩ mũno na nĩ agĩte thoko ngĩmwethera thoko na ngĩgiĩka mũno na ngĩmwethera mũhĩndĩ wendaga marenge rĩu ngĩkĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra marenge maku nĩ ndona thoko magĩrwo na rori igana atĩa nĩ kanta kana nĩ FH akĩnjĩra na marenge 20 ndĩra kuga atĩrĩrĩ ũrĩmi nĩ maũndũ matatũ ndĩra gũcokera quantity quality na consistency quantity nĩ kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire quality nĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na consistency nĩ gũkoragwo nĩ tureka ũguo tutekũnoga tutekũboeka o hĩndĩ macio nĩ maũndũ marĩa marĩtamainaga thoko ĩrĩa njega koguo no makorwo mena ĩka 10 ndirenda kũmahũthia tondũ matinauga no makorwo mena ĩka 2 kana ĩka 3 IFAM kiria irarehe ri ni andu tacio mareka uguo na mareka wega muno na no ndima invite magoka mweri 3 Ndumberi Stadium nigetha tuma register na makome thiini wa system witu reke hakorwo na ngĩ mareka atia mareka uguo reke makorwo na ĩka 100 tondu thoko ciĩkuo njega nginya thoko cia ruraya no kiria stari itire na export itire na quantity cia kuigana nikio mundu atangiuma haha athie memiro athie miro aruga Kirinyaga athie Kirinyaga kugira hoho cia ĩka 10 tondu arĩa marenda quantity nyingi na mundu urireha quality ĩrĩa yagĩrĩire na ndariagaga o wiki ogo nĩ tani 5 cirendekana o wiki nĩ arionaga tona nginya thoko cia supermarket cikĩrĩ okuo cia local consumption kiugo kĩa mũico ũkĩheaga andũ kũrĩa mangĩkũnyita Facebook kana ũrĩa ũngĩoneka ta IFAM niĩ personally no ũthie Facebook page yakwa Wallace IFAM chairman na nayo Facebook ya kambuni ni IFAM Housing Cooperative na tukoragwo haria Kimathi Street Eagle House floor ya 6 twina ofisi ĩngĩ koragwo haria uguo bypass haria Utawara just kuhetukira tu bypass
ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtũrehera ũmenyo ta ũyũ, na nĩ wateithia mwĩroreri wakwa, ona niĩ mwene nĩ ndateithĩka ndamenya tũnyitane ithuothe. Na mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkinyia tabarĩra hau, ririkana haha nĩho tũkũrehagĩra tabarĩra ĩrĩa ĩna ũguni nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Uge witũ wa ũmũthĩ tũrakwĩra atĩ thigiriri irutaga wĩra irĩ hamwe, nacio njogu no ũkĩũĩ ithiaga irĩ rũru, na ithuĩ ta arĩmi nĩ twĩtĩkĩre kũnyitana nĩgetha tũgacĩre mũhuko. Ngagũtiga na macio mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana tabarĩra ĩno ĩgũkagĩra oro mũthenya ciehanda thaa 1 hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkarunga maingĩ megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Njĩtagwo Mũciria FM Mũrĩmi Digital, tũcemanie rũciũ o haha tũrunge maingĩ megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Raria thayũ.